Ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arĩmi a kahũa makoretwo magĩkaya kuma na kũgathĩkwo kwa mawatho merũ nĩ thirikari, mũthenya wa ira magĩtabania mũrũrũngano wa gũkĩrĩra mũbango wa marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe, no rĩu kiumia gĩũkĩte no nginya mawoni mao mathikĩrĩrio. Mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ na ũrĩa ũnyitanĩire na arĩmi gwetha kĩhoto augĩte kiumia gĩũkĩte nĩanyitĩte ũgeni Minister wa Thaitu Wycliffe Oparanya gũthikĩrĩria na kwaranĩria na arĩmi a kahũa thaitĩ-inĩ ciothe 14 cia kaunti ĩno nĩguo gwetha kĩhonia. Na nĩ ũndũ kinya CS Oparanya nĩ aroka Kirinyaga kavinda njũĩ na nĩ njũĩ kũrĩa agakorwo agĩũka maũndũ ma kahũa, nĩ tũgacemania kou ndikwamba kuga nĩkũ nĩ ũndũ na invitation na nĩ ngorwo ngĩrayas na anene a kahũa Kirinyaga kĩgima 14 cooperatives, no ndĩraigua kũna ĩmwe ĩretĩkĩria marĩboga ũguo, na niĩ ndirĩ na mbara na mũndũ nĩ ũndũ akorwo nĩ metĩkĩrĩte ona arĩmi mangĩtĩkĩra maũndũ macio, no arĩmi akwa barĩa marĩ bau nĩbo ngũkorwo. Gĩtarĩ augĩte rũhonge rwa Nairobi Coffee Exchange rũgĩtabania ũngania wa mawoni matiacerie kaunti-inĩ cia gĩcigo kĩa Mount Kenya na iria ikũragia kahũa karĩa kaingĩ, na nĩkĩo mũrĩmi ataiganĩrĩte na mawatho maya. Ndĩranyitana na arĩmi na ngauga ũhoro ũcio wa kũrĩbagwo mbeca na thimũ tũtegwĩtĩkĩra, na nĩ njokerete maũndũ maya maita maingĩ ngauga rĩrĩa Nairobi Coffee Exchange mokire gwĩka public participation matianoka Kirinyaga, matianathiĩ Murang'a, matianathiĩ Nyĩrĩ, matianathiĩ Embu, matianathiĩ Meru, macagũrire kũndũ kũrĩa maramenya andũ acio matiũĩ maũndũ ma kahũa. Gĩtarĩ nĩeranĩire gũthiĩ na mbere na kũrũĩra kĩhoto kĩa arĩmi a kahũa kaunti-inĩ ya Kirinyaga, akiuga nĩ ihinda rĩa gũtungatĩra mũingĩ no ti ũteti ũtarĩ na ũguni. Nĩ tũgũkorwo tũgĩta chairman a cooperative nĩ ũndũ one twarĩbĩra andũ thimũ-inĩ ciana itikathoma na mbeca icio ikarĩbagwo weekend o hĩndĩ ĩrĩa tũthire kwĩ njibicari kũrĩa tũthiaga maũndũ ma Friday, mbeca icio itigakinyĩra cia mũtumia nĩ ũndũ kahũa kaingĩ nĩ ka arũme, itigatukinyĩra mwarimũ, koguo tũgũthiĩ bau kinya twambĩrĩrie gũ struggle nĩ gũthomithia ciana. Kahũa gaitũ nako gathũke nĩ ũndũ tũtibata kũgũra fertilizer na tũgĩraga cooperative-inĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.